na dereti ya utongoria wa kaunti ya Kiambu odo mwana mifango ya ukuria na uthii wa nambere iria ikiritwo ni thirikari ya Governor Ferdinand Waititu na niwe tuna kwa studio ndiona ciuria cia nyuna moni manyu ni nyingi muno kwitukira namba itu ya SMS iria ari yo 22488 Mheshimiwa Governor uhoro wa mai Kiambu wena mifango iriku no keri uhoro wa mai ri ni murenda ati Kiambu guko na kambuni imwe ya mai na andu athika matirenda oguo ogibate hau na mai wabere ne bane turenda gukorwo na kambuni imwe na tuyakuye gwika account ya kambuni imwe na gwenda umenye thini wa Kenya yothe no Kiambu gwe kambuni nyingi todo kwena counties ciothe ici ingi ciothe 46 ire ikoragwo o county ikoragwo na kambuni imwe haya no Kiambu gukorwo na kambuni nyanya cia mai riu karora atiriri kambuni ici ire ikoragwo na boundaries mundu akija mai miferethi haha ari ndangikeria muno tundu tigwake ugiaga kinya hale ndangikeria tundu tigwake riu gakora atiriri uyu miferethi ino ndana kinyari no mwaka rute miferethi mwena uria arekinya ari andore me ha no riu ri ko twi kambuni imwe miferethi ino no gukire akira mai no gukira mangiakira koguo ni tungia benefit na kindu gitagwo economies of scale kindu kimwe na kambuni ningi iri mweri ni koragwo na hinya ikinegotiate na donors ikinegotiate na thirikari na riu koguo ri twina advantages nyingi muno cia gutuma tukorwo tungigea na kambuni imwe no uyu ni uhoro wagiriire gwikwo tene muno ni ndi assistant minister wa mai uone ino yari program imwe yari priority hindi yo no gwikorwo gutiari na political goodwill ya gwikwo uguo na gwenda gukwira andu aria mara oppose horo cio aria mara oppose ni andu aria obviously marakiha gutenda ku kambuni-ini yo hari benefits cia personal marakoragwo nacio no ungiuria ri ni ukora tiriri Kiambu gwithi na bado ya mai muno gutiri kundu gutari na mai Kinya Thika Kinya Juja kundu gwothe no gutiri ari kamaro ya de kunyitana no na ori ndui kambuni ici ciothe ni cia county gutiri mundu we kambuni yake ona Thika ati gutiri cia holder ongi cia holder the kambuni yo riu ri ya county igana kwa igana na governor uga nehu na no iki aka county gutiri mundu ungi wina cia ciake hau arathi gutetera naguo undu uria turenda gwika ni undu wa guteithia andu aria ingi tondu ithuothe turarora andu aria ingi kinya riu ngikwira atiriri ungithie Thika ona gutiri handu Thika ungikora tha ici athiri thina wa mai na mai ma Kiambu banduri megoro muno ana thatini na riu nukuona atiriri tari no rira Murang'ari Governor Mwangi ni agwithirie mai ona ithu tundiramenya twarikia kuraunji kambuni imwe no mai tukugwithia bei ya mai tondu ndakwira atiriri andu ma benefit kana economies of scale na niki atiriri tariu twina demu nyingi muno turenda gwaka na ithuo twi county ri tugukorwo na hinya ta thirikari ya county wa guteithagia kambuni yo iri imwe tariu nukwira atiriri tariu ku Thika ri thaici he andu ni maroete runi wa milioni 119 tariu cio ni mbeca nini muno hari county tondu ithuo ta county ri kone kambuni imwe ri ona tungirama irio kuma county-ini matingirathire kuya runi kuguo ndenda gukwira atiriri uria turenda gwika ni undu wa guteithia teno in the long run na niguo wikitwo ni andu ni county iria ingi no saka support tariu ithuo twa support muno ni World Bank ona ndio maraheana mbeca cia process ya margin World Bank na nimekite study ona njira nene muno GIZ na ndio marateithia horo-ini ucio athi Water Services Board Ministry ya water itu supportete muno horo-ini ucio gutiri mundu no motara support uria uyu horo wa mai ruthiaga aria mararega ni aria makorwo na tutenda andu anini kuguo riu ucio tio tungigiria tuthie na mbere good ena chairman wa Rira Line Sacco ndeciri ici ni ngari cia Limuru tondu arauga Limuru bus park na ikaire uru muno ni mekoda kurorerwo marorere andu acio kiria parking iyo ya Limuru parking ya Limuru mundu ginake gwitwa atia ekuga atiriri aretwo Njuguna ndanaigua ta wagweta barabara cia Juja Farm barabara ya Juja Farm ri gwenda ndinjire Njuguna ucio amenye eterere
in another 2 months niturahe na contract ya kilomita 10 kuma leo Juja town udikinya Juja farm to ni the section ikauli tuturatwetera mathoido ndoko nikera ni drone de kavaidie account tudodeke kugo ni turahe na contract ya neterere tuneona ithu ona ni jwe ni juru muno ona ne wira ore rarutito wa mwisho ni njarutite na kubithondeka hindirari juru na ona ngirikana kwa na munene fara yo njathondekire ni turethire mugunda hau Juja ni andu turonire kaigire wa stage turekire compulsory acquisition ale mugunda wa Premier Bank nigetha tuone stage njega heke wajage kero iro nakyo nikyo iro ne thirikari nakyo nigetha tuthondeke stage tondu iro gutire stage no hago ngikinya ruiro ri heke wajage korwo gikirige hau nakyo kiu turoire nigetha turihe ene nigetha tuthondeke stage nigetha ruiro gukorwo na stage nene ina wari tondu ga stage kare kero ni kanini muno haya na vale no irathondekwo kuma ruiro guthie kinya githunguri na nyambariri ni kurehe ngari nyingi muno wiru kugo hena mubango tu naguo wa ruiro town naguo haya ucio wari muru nake uyu wari muru ndi amenya ne magima me ku stage ni meguthondekwo ni amenya naguo meguthondekwo ri hi no wata kumerera kana no ni bahe tu mweri umwe ni megukora mathondeketwo twambite kuika patch ni na ukuthika sawa Karaja arori atere niki gatumire ugendo ngerutithania wira na borithi wira wa kurwa na njohi no uria gwikite ri very sincere ri na ndothe ni moiri wiro wa njohi turaga uhura naguo ni borithi gathie kahako azibu gathie kahako uria twekire ni atiriri watho-ini uyu ri borithi magiriire gutu support uria matu supportaga na enforcement no na thaici ti ati tumaikitie to ona thaici no twa ona hindi ungitara hindi amatiangia rokire aramerire matu support uria gwikite ni atiriri ni confusion ni tureheririe mbere yo ri ni urona mundu aturaga supportetwo ni UCS na UCPD kirabu gia kakahinga gatha iria rienda agekaga uria rienda tondu UCPD ni muratawe na UCS ithaici ri na ungiagakoragwo ati tondu cifu ni muratawe ri agatura ekaga uria arenda thaici ira turekire ni atiriri turenda andu mamenye watho wa njohi na wa kuheana license na mathaa ma kuhiga njohi ni condition ni na ucio ni wira wa county anake aya marathi mukirutaga wira na wa kuhiga irabu na kigio theri ni akiambuka na maroni mako tondu othe ni ati ni andu mamete bakasi no andu ndu ri gwikite andu matikio ini othe no andu onyewe aria mararuta wira ucio mundu angiuka marore haria marokaga tondu maroka haria Kiambu ha fire othe orie mundu uyu wa kuri othe ni Kiambu twakiruta andu angia Nairobi kugika ati na kundu ya kuyurite anake acio onyewe acio mararuta wira ucio ri ni andu a Kiambu uria mekite ri mundu ukirithika ri ni ari menya mwana ka warai ni ake anake othe arai ni ake anake othe aruiru ate kuria andu Kiambu marugamirio wira staff no ne gatene ni mariganeire mukuria Kiambu arenda kumenya uria thirikari ya kwingiteithia andu aria marutaga wira tene magituka kurugamio na njira etagiriire no actually ona hari marokitwe na ira na ndiramera kisi yao tondu ira ndirakimiwiri ni tugwikara thi nao nigetha twariririe tuone ni ata kungihoteka naguo tondu ni ndi horo ndiragikorire na ti horo njui no gwenda mehoke atiriri ni tugwika uria kwagiriire mateithike naguo cio cia mucaina ni nyinge Kiambu kamari riu cio tuhurite muno ona bare mwenge ndinayo bathaici ni undu wa kuhura cio thicio tondu cio thicio ngitara sikoragwo ati gutiri itingitikira ciringi 10 kana kibao irugame muci ni gutuma ati mundu acio na ugakona kana mundu mugima ukoragwo ati gutiri mundu ngikara na king'ori muhuko riu cio thicio ni twaciregire na tukihura marufuku na andu aingi mangikwira ni moi cio thicio ni tucihuranite nacio muno na turathi na mbere gucirega twitĩkĩra ithie na mbere Kiambu turarua na cio thicio turarua na andu aria mendagia drugs turarua na andu abangi ni turarua na njohi njuru yenyewe na turauga ati andu ni mambe mahinge irabu mundu apply upia nigetha kirabu giake giuke giko inspection kirorwo wega kana ndiki kiagiriire na andu ige turaugire atiriri gutiri hindi Kiambu gikaganu atiriri ati irabu ni njigukira macukuru
uhoro kwa igwikana gutiri kundu kungi gugina irabu nyingi mukira macukuru turenda kwira andu atiriri uhoro ucio no mwaka tuwikire na njira ina order ikoragwo ati irabu titiagirire guka kunina ciana kirabu githondeka gugike enjoyment mundu aruta wira anoga aka one for the road niguo ndu maugaga mwe gumo mundu urutire wira no ti mundu akarokaga hau akakorwo ati areheirwo kanyamu kau ga kunyuaga akakugiria rute wira njohi ikoragwo i bada ya kazi legio governor wina point ndira kunyita wega muno na ndona andu ni marakena ni uri uracokia ciuria no ni wa cinurire arefi ate waugire ati wandu athurirwo ni arefi no ni ndaugire atiriri ndaugire atiriri ni ndire ndathi ku kirafu nayo nima ni ndire ndathi kirafu garoka ni geradu ati ndira campaign kirafu thini ni ugo ndireka na nima ona mundu ajare njira ni wokita kirabu giakwa kuoya kura ni ndeka uguo tondu nie ne ndenda ukwira atiriri o thurure tondu horo wa kirabu ti mugenire nie ne wa Njohi ti mugenire nie ne njigua uru muno ngiona Njohi ikinyuo wa mbere matha maria batagirire tondu ndamenya uyu uranyua ri wa mbere ndavitete wira wa mbere uyu riu aranyua ri ayakinyua rucinde gutinda ati muthenya mugima na agacoka ngona atiriri andu ara maranyua Njohi ngiao ri ni ndaro ngona gutire mundu ringi na wina family na ni ndi muciari ni mwenyewe ndina ciana na ni randi tingeta ciana cia kuigua nete uko ne njugua uru muno ngiona ciana ciare angeigua nate na ngona andu ati no mbeca umarenda na mundu ndaramakio ni mwana uri uranyua Njohi yo no uri uranyua ri hakiri yake thini wake ri ireciria ati Njohi yo ni njega ungithii kundu ta makware kaiguire ri ngore agatundu makwana agatukuyuri andu mamakite muno ku tondu mieri iri daici kuma twambiri horo wa bara ya Njohi ku gutiri mundu no mwana ke muthike mundu wa Njohi na ni ndare ku hindi no twale ku na Mr Minister Matiang'i nderago ni atumia ku atiriri daici na mbure no ati kungithikitwo anake ingi muno marogotetwo na ku maria-ini akimarogotagwo na kuria ruwe makiruga canga no daici kukwira atiriri gutiri gwathi ku mundu riu koguo ni reke ngwire ri kama uri ni njui andu angi ni mekuona tandeka uguru na angi makona ati no kamera atiriri wa mbere nyingihoya kura andu maririkane ndarugamaga mucemani ni ngauga ati ndathurwo gavana ni ngarehe order mwena wa Njohi na ni ndi njui no ngiririkana ati andu a Njohi na hindi yo tutiari ndugu tondu ni maiguaga ni goka kurehe order mwena wa Njohi na angi mathondekaga mbeca nyingi muno muno no horo wa Njohi ndenda ukwira Njohi ci ugirwo ni mundu uramenya wega mitukanire tukanagio itari na ithimi ndigi kugitheri kwaria aya tukiario cia Njohi ri Madam Shania ni atuma SMS yaha tuthi tureketie gavana arauga mbeca ci murahuvira na ndwaya ri ni njiganu gwaka rehabilitation centers arau kwaja eka mathabu mana ihenya muno ona no cia rehabu 12 akauga treatment and rehabilitation cannot be done on the roadside ogiuga ati turekereria ndiye no ndimwire atiriri wa mbere ri ndageciragia ati andu acio marenda rehabilitation acio ni mundu ti andu ati ndu andu meciragia ati aya maranyua Njohi uguo makorwo mari ati mari arwaru amenye atiriri andu aya makoragwo wa mbere matari na wa guthie atindaga atari na gwakinya hwaini ndari na gya kuria ndari kanyamu kaikagia muhuko na ni mundu rume mugima ndika nuranyita riu ni ri ndaria nao ri tondu ni njeragia nacio makajere ithu tutakena wira wa kuruta ithu tutakena kindu no na riu we mwenyewe ni athia moria atiri murenda guthia rehabilitation ni kana murenda kuruta wira o muraruta ona wathi gwikora tariu muthe akiri wira mararuta matakiri handu ona matakiri arwaru no magakorwo atiri mundu ndari na haguthie no riu ndenda ugira atiri twanjiria program iyo ri aingĩ muno matigite Njohi makanjĩrĩria kuruta wira na mundu akainukaga ugo ndakwira tumaya magana matatu hwaini ri na ni marĩire igana ri mundu agikinya hwaini ri ungiriu ni araigua ni mundu rume na akagĩa na confidence na riu ndimwire atiriri kwina rehabilitation centers thini wa Kiambu already ni kwitikindu kiraga na geneta muno he family etagwo Kibunja uria Githunguri ni marahire nyumba yao uria Githunguri na mugunda wa eka 42 ndumire
na kurehabilitate ciana aria mekwenda kurehabilitate aria na riu ageithio kwanja turenda kumarehabilitate makirimaga mugundo ucio no riu kamera atiriri andu aingi matikarore ati vocabulary ati rehabilitation ukona ta uga vocabulary ngedi muno mundu ni amenye uyu urarehabilitate ina muguruki ni mundu ina murwaru andu ti andu arwaru andu ni andu robo Tengio gavana ndenda turekie program ya support to muno na riu agirire ucio rauga uguo ri ni athia kore acio amori inyuire murenda gutwarwo rehabilitation ri kana murenda guthii na mbere na wira na ndejo gumbe kumwira atiriri ithio turakena muno ni wira uria turaru mararuta na ni ongithi no kuona ni mararuta ira Tengio gavana ni ndona andu ni makena andu ingi marauga uthii na mbere ukagwague ruta wira ucio ndenda ndagike mwetu utigire andu akiambuci wacinge mateithia na kuma watuka gavana ri wira ni murito kana ni muhuthu wa mbere ni ngoretwo ngirutira andu wira matuko maingi na ni horo ndi committed muno naguo na ni horo ndirakenera muno wa mbere tondu maundu maingi maria ndirethumbura na mugwika muno ni maundu maria nduire nyonaga ni maundu mangikika na mahinge na agenda kwira atiriri andu akiambu program ino ni njega ino ya twinayo yohoro wa njohi wa mbere muhoera tufaulu na ale mundu one mundu turaga nyuwaga esoba ahuana atia na niye ndira kwira atiri ningendete muno niye ndiro na mesoba aria matuye maratuye me njohi ni tondu ta matura ta makwa kuri andu matigite njohi muno na gatukuyu na gatundu na kuri akabete na komuthai kundu kurare kuru muno niye ngenete muno ni resort iria ndirona na ngumera tuguthie na mbere uria ngenda kwira andu akia buni aria matarihite marihi ma license mamenye license mweri uyu niguo ni turamathaitha muno marihe by that mwisho wa mweri 30th tigetha tutikagiria ati kumakora kumera ri hai joke ndimere wira wa mabarabara ni tukuruta wira wa mathibitari ni tukuruta wira wa githomo ni tukuruta program ile ya tugire ni tukaheana iria kuma next month iyo program ile ho ni tukuheana ni hari machine ndenda kugurira na keshe guthondekaga cables nigetha barabara makoragwo ni marathondeka twina maundu maingi muno tubangite no ngwenda kwira andu ithuĩ nĩ tũrĩmĩine tũ focused na kũrĩa tũrorete arĩa marabinga maundu marĩa maitũ marenda kũbinga mamenye ithuĩ tũrarora arĩa aingĩ me mwena ũrĩkũ na niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu kwa Njohoro wa Njohi support ĩrĩa ndĩnayo nĩ 95%, koguo 5% ya yarĩ nĩ arĩa mararĩaga mara benefitaga na njohi icio imwe njũru na ikoretwo ikithukia na kaitono kinya kumoraga koguo hari ni ri ndigicaidi na mwena ucio wa andu aria marathondeka indo cingĩũraga na gũthũkia maica ma andũ aitũ no nguo nĩguo nda promise thĩinĩ wa manifesto yakwa na nĩguo ngeka na niĩ nda ũrĩa ndĩreka nĩ ũrĩa ndaugĩte ngeka na rĩu koguo ngera kũhoya Ngai nĩ andeithie athie na mbere kunyitirira na hoya andu a Kiambu mathie na mbere kunyitirira nao na mahoere na andu awedu wega ri mahoe nigetha tuhote kufaulu. Thengio gavana. Thengio muno. Ngore undu uria ndona haha andu me mwena wa kwengi no aingĩ me mwena ucio ya mwena nao na watu barabara ri ni tuguthondeka anageria kayo rora tu barabara twa mugumo turareta kwa mugumo ni turoro turare anjire ngorora Thengio mwana cione gavana wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Ferdinand Waitito Shiro wa GP ndona ni yakinya DJ Covenant aharirie rwimbo rwega biũ na Njoroge wa Gĩthĩnji microphone yake ni ndona yongererwo battery nigetha matutwarithie kinya riu ringi ria gũkũngũĩra iheo